akuithitie murume na agukithia ciana ciana turari horo wa mundu ukuithitie kindu giothe ona gatake mukuhiriirie thaici gukire mundu ukuithitie indo iria ciothe anona tari cia bata muturire-ini wake agakora kiko ni giakuire ciana iria ari nacio na mwihoko ni ciakuire maundu maria onete tamangi twikania ni makuire hindi yo ndakomaga thibitari na Saimo ndathire bafu ngeruta nguo ni kuyoga ndireyoga ngiriganirwo nie mwene ndinjaga ndirariria mundu uria utanyendete na thimu niwe ndiratengerania nake na ndirarira no ni ndiganirwo kana ndina nguo tondu meciria makwa ni marwarire na ni ndariganirwo ndiyo ngaida bakagina emotions ate kana tondu ni urarira muno ate ru ngai ni eguka ona kana tiyo ni arira aruta kemira ate tondu ni urarira waruta kemira ate ru ngai ni ekurespond very fast. Yes, muthikiriria wakwa ni ndakugeithia ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Saimo K. Karibu sana ngunyite ogeni thiini wa studio citu na ninguraga ukigwa wi haria hagirire ndi no ndu mugeni muno na mwega muno ndenda gugwitira kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ino ni kambuni iria ngoretwo nayo kwa kahinda ka miaka makiria ma miaka 4 turote miaka 5 riu twendagia broti na tukendia migunda tutari twakorwo na issue ona imwe either ya title kana ya undu wothe muru ni tukoragwo na a lot of positive feedbacks na ta muthenya wa ira ni turari na mutumia na guku mutumia aragurire mugunda we mwena wa Canada atari guku mugunda ucio akigura agikia bia nginya akirikia kuriha riu riri arokire ona ni aramakaga karigu oi andoya ari mugunda wakwa no aroka turamutwara mugunda na arawona na arakena muno ona arongerera ungi uguo ithu tumwiraga ni twihokekete muno na twihaha ni undu wanyu we wana tunyu we wana thi ukenderio riera ukenderio mugunda tari title we are here for you. Riu ndina project njega muno makiria ndina broti ndina cio na ici ni njeru ndiraciruguririe muthenya wa ira ici na haria ciri hehire ndamwendeirie mugunda wari handu twawitaga Katutu Commercial na nindirikanaga riria ndatangathire mugunda ucio tondu nani ni ndendaga kia hau ni ndagire tondu ndatangathire to muthi within no time broti icio ikibuku ciothe na ninyendetie broti hau ngendia hau ni twendetie broti nyingi muno thiini wa mugunda ucio ni twendetie broti nyingi muno uguo mugunda ucio wothe ni mutinangie no kendio broti andu ni mabetie gwaka aria twendeirie hau handu hau niho hagukura by the way wa project ile ciothe twanendia hau ni harakura wega muno ni hagukura wega muno tondu andu matua ku develop handu hau ni haguthi wega muno mugunda uyu wira mini tondu we hari uri na we hari mugunda uri na rami ngari uracio no hau cikihituka we thiini wa Katutu town director ajiraga mundu uria wendirie mugunda ucio wa Katutu town niwe mwene mugunda ucio turendia uguo ni mugunda wina potential mugunda mwega muno handu hega muno makiria kundu gwendeirie broti cina title ona ndirari guria ngugathiriria handu hau to ni hega muno na ungienda kwigira na broti handu hau broti ya 50 by 100 turakwenderia ciringi 160 director ni aranjirite twendie goro mena kamondi no nyingi tuikara thi turauga atiriri andu aya tondu no twendeirie broti ciri hatiri bata wa kumongerera bei reke tutumenderio ciringi 160 broti ci hau Katutu town andu aria moe mwena wa Katutu hau mbere hena town itagwo Kabati town nene muno by the way kundu miraga Kabati rira twathiaga broti cia mbere twendirie 99 thaici Kabati ndihutikaga matu irio hau kuma matu uguthie ndeka 10 ukinya mugunda-ini broti ci turakwenderia 160 broti ya 50 by 100 160 hamwe na title wakigura na installment euka 180 wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 mwikaribu sana ni undu wohoro makiria ura namba ino ya thimu 0715 99 9909 0715 999909
9. Undu ucio ngiguririkania ati we wi muciari wi hau na ringi hihi wina mwana waku uraikirie high school kana no tarikitie high school na no wende akorwo agika kothi iria tukoragwo twina cio guku gwitu kama film production, videography, photography, graphic design, IT, maundu macio mothe, DJing, no utuhurire thimu na namba no 0724 333313 tukwiraga tweka kindu gitako hands on training tumekaga sure ciana ni cia thoma wega kira turamathomithia akorwo ni kamera tukamathomithia wega maundu maitu maingi ngwiraga ni practical te mwana ucio kiuma guku gutiri kindu ataramenya kana gutiri undu atarahota turia mwana umaga thukuru handu nyingi akerwa ngania kwamba guthii attachment handu fulani niguo akorwo familiarize na indo iria cieku aca ithuku tumonagia maundu practically na gacokeria aciari aria matwihokete kana aria matwihokeire ciana ciao ngatho muno na ni njui ni marakena muno no hari tangi post message ciao guku kaigwa mwana akiuga ni kuria ndirari kai ndirathoma gata kuria turathoma gwa Saimoi guku ni tumathomithagia wega muno tuga take time nao muno. We have a lot of added advantages tondu nginya ni tumaheaga maundu mangi extra maria matangiona kundu kungi uguo ri marehe iguku tumafundithie maundu macio ndamugwetera film production, videography, photography, professional content creation, journalism, digital journalism, digital marketing. Ona korwo we hawe mwana biashara ni kwenda weka digital marketing kujeni hapa tuwafundishe hizo vitu zote na ukikienda gutukinyira no tuhure na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 mwikaribu sana, asanteni sana. Yes, karibuni sana eroritu omundu ekuri ali ni marito makwa jitagwo Simon K. Muthenya umuthi ndina mugeni wa njerera no ti mugeni muno thini wa platform ino nitukoretwo nake guku rita rimwe na agiciana ithui rugano rwake rugano rwari rwa kiehano undu ria wangenirie ni ati riu Ngai ni amurutire hau riu tiho aturaga riu arari undu ucio wita testimony na ngiona response iguru muno na ngimenya atumia especially reke twarie mwena wa atumia ni mageragira maundu maingi muno makagerera maundu maritu ringi andu ona makiraga na maundu maona kuguo family cio stiramenya andu matiramenya na ngagicokeria Ngai ngatho tondu ni etikirite kurehe ndungata ino ya Ngai thini wa platform ino nigetha akorwo akiumiriria atumia kana iritu aria maragerera maundu ta macio na tukitigirira haria hangi ni tugire to tutinarikirira wano ruothe ni tugucoka haha ringi na ringi na nyingi ona ni ndaigure ni ndungata ya Ngai ina kiugo ingihota kudeliver sasa haha uguo so mwitikire tumu invite muthenya wa umuthi atugeithie na ni undu wa andu aria hihi matakirorire wano ru rungi ni njui no ngupin link yo hau uguo nigetha wirorere ni njui no tugukorwo tukihutiriria maundu maigana ona so mwi karibu sana asante na ni ndakena muno niwe kunjerera guku muthenya ungi ni ngwenda riu ukigeithia roreria itu ni kuri andu makwirorera last time na ni kuri andu matakwiroreire ni ukumera maritwa maku othe no ukinjire hau the experience kana ringi ni kana rugano rwaku no igwire ruo rwari kana ni uhetwo ringi mathira ni andu aitu tona ni makigeragira maundu maingi then from there tuthie na mbere. Thank you muno Simon. Nigucokeria Ngai ngatho tondu wa gukorwo guku muthenya wa umuthi gitagwo Evangelist Grace niguo Wanjiru wa Maina na ningihonokete. Amen. Jesu akanyenda na akamenyerera ni ndi amwere maigaga ni gutura gwakwa tondu tu Kristo ni aturaga niguo ni yo githamakaga. Amen. Ndari guku na ngiana karugano gakwa Simon niguo na rugano rwakwa ngiruheana ni ndireciria ati andu ingi magereire tu maundu turia ngereire niguo but when I gave out my number ndamakire muno tondu ni andu ingi muno maragerera iundu-ini nditu na otogwo igwire ngiuga kwi mundu wi hau ni andu ingi muno me hau ruo-ini niguo na ni andu ni maragerera ruo runene na andu ni marahurana na haro cia meciria na ngoro na ni arwaru ngoro niguo no gakora andu ingi muno ni mararira na ndiraigo horo wa kurira gwa atiriri Simon ati mundu ucio maithori ma undu wothe urehaga ruo muno ri ureha maithori niguo koguo he mundu uhinyiririo handu na ni ararira ahinyiririo ni depression ni ararira ungihinyiririo ni kwaga gwitikirika ni ararira ungihinyiririo ni orire ni ararira koguo mundu uhinyiririkite na
ni ndirahurirwo thimu muno niguo especially ni atumia na andu me relationship ini na andu me hiko ini niguo andu me hiko ini maragerera ruo niguo na andu mundu arakuhurira thimu agakwira ni ona ndiraigua ta itarabatara gwitwo Karo tabatie gwitwo munyamariki tondu ni anyamaritio muno mutumia umwe arahurire thimu aranjira ati kuma riria aikire weri we kihiko-ini kihiko-ini kia miaka 15 niguo na kihiko-ini giki kia miaka 15 ndari akena muthenya orono na aranjira muthuri wake ni amumenete biu na nginya ni igaga ni amumenete na we ni aremirwo ni kuma oye ni aremirwo ni kuma wendo-ini uyu na muthuri uyu ni amwiraga aime na ni aremirwo ni kuma na ruo ruru ni rwaingihire muno na akirigwe gwika atia niguo akihurira thimu aranjiraga ni Grace ari aginyete gwicirio nani no nyende gukua na no nyende gucama gikuo tondu ndionete bata wa gukena guku thi so kwina ndota cio maragerera kuo aingi na tondu ni ndagereire ho niguo ni ndanaigua ndikwenda gutura ni ndi umwe victim wana kinya handu akaigua ndikwenda guthie na mbere wana hinyiririo ni maundu muno wana hinyiririo ni mathina muno wana hinyiririo ni kurwara kwa ngoro na andu matirona niguo ndekwirire hindi imwe ndaikarite uguo nyitite kana ndi gwakwa nyumba aria marorire rugano ru ngithie na mbere riria mwana kio cianjiririe ati we ndanyendete tondu sometimes ni ahingukaga akanjira we na niguo etiga maundu mingi ni we ningagiriria ni we uje ningagiriria we maundu na rugano rwaku we nitararikirie na rugo kuri mundu urerwo uguo umuthi rugano rwake mundu ni arikirie na rugo na ndangihota kuma na niguo tondu taruo na irehe mundu rahurire thimu akiriraga muno aranjira we na rorio murathamari munahamalini akamuria ndirathi ku ndina mwana munini mwana ena mieri 2 unataka nifanye nini ta imagine he mundu we hau thaici na he mundu we ruo-ini urarigwa ngiruma atia niguo ni tondu Ngai ni andutire ruo-ini ndari umwe ibuku ria thiine wa Ruth 1 in verse 20 ungituthomera no igwe mundu umwe wari o mutumia wari guku thi no tuturaga niguo wari na ruo na mutumia ucio wari na ruo ri akigwa ruo rwake rutire na gitumi niguo he mundu iguaga ne mutumia we gura igwa te ruo ruria gereire rutire na gitumi tondu ni ndaiguaga ruo ruria gereire rutire na gitumi tondu mundu ndabatie gukuhe kana nore niguo muthuru wothe abati guciara kana nawe na arere nawe na gutire mutumia uciaraga na mundu ataiugi atoy ciana ciake ni mukarera ona gutire mundu orona umwe wendaga ku risk orona ona muthuri maciare na mutumia moe matikarera twana endaga aciare na mundu na makarera twana koguo undu ucio ungiuka gatagati-ini wage gukinyanira gatagati ka andu eri kuri o umwe orwaraga oire matirwage ri no hari umwe orwaraga tondu hari umwe we strong gukira uri ungi koguo yo weekly ni nginya ni arwaraga ta tuthomere mandiko macio Ruth 1 Ruth 1 verse 20 Yes, karibu sana na muthenya wa muthi ndina customer witu wa bata muno na ni ngwenda arute testimony yake muigue uria onete maundu mega guku atugeithie na acoke atwire hau hangi. Veronica, karibu sana. Asante sana. Nitagwo Veronica Waititu, njikaraga kuria Canada na ndonire Simon K on one of the YouTube videos ngiona makianirira mugunda and nigoretwo ngienda mugunda for a long time and the price looked, you know, it was affordable. Nego. So I decided to call him up. Nego. Na I've eventually bought like within about a month or so. Nego. About a month or so. Ni hote kuona mugunda ucio na umuthi nyuma kuona and it is there, it is ni mugunda mwega. Ni andu genuine na ni andu uria makwira niguo mekaga matigucoka gukuongerera kana ni hauma cia maguta kana ni hauma cia ki no uria mwarikanira niguo kurathi. So I would recommend it and I thank God, thank you muno nigukorwo ni muratwenderia ni murendia migunda affordable andu matari na mbeca nyingi ugo mekuhota and I thank God that he has blessed me through you.
Thank you so much. Through you too. Amen. Twamwike wega na murathime. Niguo. Amen. Asante sana Madam Veronica, ne mwakigua testimony ya Veronica. Ucio ni Veronica all the way from Canada. Ararehire mugundo ucio wothe ena kou na muthenya wo muthi oka na atwarwo site marethiti mothe namo agreement. So ona wewe hau we na kou we diaspora okuria guothe uri kambuni ya tayari ni kambuni ya kwihokeka. Undu uria gwika no gutuhurira na namba eno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 kana utusherere wofici kuria Thika building tutaka Mco Plaza building third floor room 302. Asanteni sana. Thank you. Verse 20 rauga atiriri na akimera atiri tigai gucoka kunjita Naomi njitagai Mara ni undu Ngai mwene hinya wothe ni anjikite maundu maku he ruo muno. Jakwenda gukwira atiri Simon mutumia uyu wetagwo Naomi akuithetie murume na gukithia ciana turari uhoro wa mundu ukuithetie kindu giothe onaga ta kimukuhiriirie thaici gukire mundu ukuithetie indo iria ciothe anona tari cia bata muturire-ini wake agakora kihiko ni giakuire ciana iria ari nacio na mwihoko ni ciakuire maundu maria onete ta mangituikania ni makuire na andu makigeria kumwita Kamau amwiraga mutikae kunjita Kamau jitai ruo oi tondu ni Jehova ni andigire na ni angereirie ruo thaici turaria ni kuri mundu wina bara na Ngai ni araigua ni ndikoretwo tutwaranite na Ngai wega na Ngai ndanjikite kihoto na kona tata ngiuma ruo-ini ru nderia mundu wina depression ni real na depression ni koragwo kuo ni ndanyitwo ni depression hideo ndakomaga thibitari na Simon ndathire bafu ngiruta nguo ni kuyoga ndireyoga ngiriganirwo ni mwene ndinjaga ngithie ngiyoga na ngikarira giti ukiuma bafu ndauma bafu itari na nguo na ndaikarira giti-ini na riu ni thimu ndiraria nayo so ndirariria mundu uria utanyendete na thimu niwe ndirateng'erania nake na ndirarira no ni ndiganirwo kana ndina nguo tondu meciria makwa ni marwarire na ni ndariganirwo ndiyo koguo riu ni njitagwo ruo tondu Jehova riu ndiraigua Jehova ni angereirie ruo na kuma ruo-ini ru riu ni ndirabatara Ngai muno oke andute ruo-ini ru na ndeithie kuhota ruo hinya wa kuhota ruo nderio uhoro wa hinya wa kuhota ruo na ndiraria uhoro wa mundu wiruo-ini na maruo ni ma mithemba mingi uguo toigwa tukiaria ruo tondu ni kuri mundu wina ruo rwa kwaga mbeca biu na ni ruo kikoni rwaga mbeca biu ni we you know it's painful, very painful. He mundu wa kwirwo na ni ararira niguo na he mundu uraigwa ta a rejectirwo akoragwo na ruo na ni akirire he mundu thaici uikarite thi urarigwo akagia ciana atia na miaka ni yathire efote ni ruo kuri mundu ratamani ni ngwenda kuhika ona akeikarite ari urona ruo so ruo ni rwa mithemba mingi muno ndiraria uhoro wa ruo mundu uraigwa tiriri Jehova ni angerithitie ruo no kaigwa to tangihota kuma ruo-ini ru ngiuka ndireka kuga tiriri Ngai uria wandutire ruo-ini ni arutanaga ruo-ini Simon niguo na Ngai uria watumire depression ndikanjurage ni atumaga depression ndikorage andu amen na ni atumaga mundu wi muico akarugama ringi niguo ndirariria ni he mutumia ungi bado urahurire thimu aranjira ni muthomu na arutaga wira bengi ni na mbeca biu niguo tondu gwenda gukwira atiriri ruo rutikoragwo na thini tu niguo ruo rukoragwo nginya na itonga tikugia na mbeca kungituma ndugakona ruo niguo na tikugia gukorwo tari gutange kunduma ndugakona ruo he mundu wi handu wina mbia nyingi muno ona he mundu umire guku bururi witu agithi bururi wa kuraya na Ngai yake muririkana akimuhe mbeca ku no akona ruo na ti ruo rwa murimu ngoro yake ni yarwarire tene onake ethikiririe ni igwa ni murwaru na ni aiguaga na ni arigagwo atiriri angeheria ruo ruru atia niguo ona andu mamurora ndui mundu ndehenagia very true no wiri andu aria angikoragwo sawa Simon ona ukameraga ni ndi sawa ni maundu makwa me sawa but inside you ni uya atiriri ni ukoragwo na ruo na he ruo geragira na ni urigagwo ukorwo ni natia ruo rwa wendo ni ruo na ruo rukirite rwa gukwirwo
Niguo. And I'm telling you people I don't men experience na don't know ni joy ni megutwandikira na ni mekuga rwendo Simono usukumo ni muiretu umwe ugakuonea rume atandatu makuroretie mbirira-ini makuhurukie ndakwira ma na tiate we mukigu actually we muthomu we na thuti na we na indo ni andu marizonaga atia mundu ungira ati ni wana guthwo heart break na ni endaga gukuraga akurie bena niguo nyonaga wi mugi niguo nyonaga wi haki na niguo nyonaga wi haki ungikuwa na ni mundu agukwire hakiri gutire mundu utangikuirwo o hakiri oro icio na wikore ni wekora wi handu gakona-ini wikarumu ikarite wi wika na ni wanyitirwo ni depression tondu depression ni riru na mundu witagwo Naomi akigia nayo na agikorwa agithinika niguo koguo ti hende depression na maundu maya mambiriria agikorwa agithinika muno na akiuria ciuria tiriri muthuri wakwa ni akuite na ciana ciakwa ni ikuite riu ona guku ndiracoka gwitu ni giconoko niguo kama kahe mundu thaa ici urari gwe gucoka tondu ni giconoko muturire wake uyurite giconoko tondu ni wakwa wana igura ni hindi muturire wakwa ndaururaga uguo ngona uyurite giconoko ndirikanaga he mwanake umwe wathiite gutaririria nie akiuga atiriri akiuga muiritu uria wikaraga akinjira uhanaine ngwicira hindi wanyonete ndiari na riri koguo njiririe atiriri he uhana muiritu ungi ndonete Githurai 45 wina thina ukona thina ukirite wanyoka I didn't understand thina wanyoka ni uriku ngiriguo kairi nyoka kona thina muingi atia ndiuka ni thina wa gukihitha kana ni thina waku and you know aigiri uguo na nini arera and I really felt ni we arakuhe example nawe araheana example nanie na njira hana muiritu onaga riu ndaramenya niwe kana wacha seria te muiritu njura Githurai 45 muthaka wi thina wana ta wanyoka and I really felt bad ngirigwa atiriri okay thina no agubatie gukugwetai no nyoka ndigubatie kuingira hau ndakwira nyoka ni na kendaleria rugano ruri ndirenda ku imagine ati he mundu wi handu ikarite thi ari ona thina utocio aracupwo rimwe ni andu akeiguaga na undu uria ethe-ini waguo ndangihota kwiruta niguo hinya wa ku overcome hinya waku wa kweheria ruo hinya wa kweheria ruo ruria wena ruo no Ngai ungikuruta niguo tondu ifuku ria Samuel riugaga atiriri ndi muthenya umwe hindi imwe akiuria atiriri niki kingituma Saul eciria kunjuraga niguo tondu arora maundu mari ekite ri ndabatie kuragwo akiurira kwi Jonathan akimuria niki kingituma Saul eciria kunjuraga na ndire oru njikite ndire kwaria oro wa mundu uragerera undu no arona ndari oru ekite niguo tondu ni ndanekora maundu-ini ndiragerera ngona ndire oru njikite ugakorwo urirwo ni thina nduri oru ekite we warora maundu maku mothe ri maundu maku mothe you are doing it very straight ugakorwo maundu makwa mothe ni ndireka wega onokorwo ni hititie ri hitagio mahitia matamare mahitagio ni andu ndirahitia mahitia manene ta mangania ndirahitia mahitia manene ta mangania no umane atiriri ni ngoragwo ruo-ini na ruo-ini ruru ndi ni ndaramirwo ni kuuma ruo-ini ruru niguo na rundiaga na gutire mundu orona umuhotaga kunduta na guthoma ni thomaga kirikaniro ona kuhoya ni hoyaga no ni ndirekora ndirio ruo-ini niguo Saimo giki ni kiugo kia Ngai ino ni Bible very true Bible ino Saimo ono ngimikomera utuku ati tondu ni uguitagwo ni jini ati nigetha itigagwite ciguguita wega muno ona ni cigugukuotera mandiko haha kiugo giki kia Ngai gitwikaga kirutaga wira thiini wa mundu riria woya ciugo icio cingira thiini wa ngoro yaku na wetikia niguo otherwise giki ni kirikaniro na gitingitwika ati gitire nondu ono ngiuga ati uria mundu ugaga ati he riu tondu ngania ati anga ndirenda ona garakomagira Bible tukoi ati nigetha anga nigetha daimono itikore daimono cingigukona no yuguita kiria urabatara kumenya ni atiriri ciugo cia Ngai kiugo kia Ngai ni kiama na Ngai netete kiugo giake nginya gukira we mwene koguo ri ciugo ciake ri riria wacioya ngoro-ini waku wetikia niguo ciambagiriria kuruta wira thiini waku otherwise utetikitie you can remain in the same pain
ruo ruria uguikara na ruo o uguo ruri tondu nie ndi thibitari tori ndari na ruo ruiki muno hindi no rathi kuheo mwana hindi no ndathi kuheo mwana ni ndaigua ndi na bitterness na ni ndaigua ndi na bitterness nginya ya rume ona thaa ici he mundu wina bitterness ya rume raiga ndangenda kumwona ndenda kumwona ha ni ukwaja ndangenda kumwona ona ha na nikio ona even the lesbian uhoro wa lesbian ni uingihite muno na uhoro wa gayism ukaingiha muno tondu ona mwana wa Kai ahatwo muno ri eciragia athie kuria rume ari angi tondu matikumuhati uguo magathi makamuonia wendo ni meguthie kumuonia wendo kana mwana wa Kai ritu ageciria atiriri ni ona nikaba ngithiete ndwike lesbian tondu riu ndikugererio ruo but I like to tell you this ati ruo ruru ragerera ona ngithie oku urathie rutitigite niguo rutingitiga kwandamana nawe rwandamanaga nawe nginya hindi iria ugwitikira ati kiugo giki kia Ngai ni gikuruta wira thiini waku na you have faith niguo witikia ati Kristo no ahote kunjeheria ruo tondu nie tini wa mbere araruta wira na nie koguo no ahote kunjeheria ruo tondu ndakwirire hindi wege atiriri mundu wina ruo ndangihota gutengera ungienda guthika hora muno tarugo to uwe muteme kuguru ona tungitinda tugikwira hiwe ndungihota kuhiuha niguo tondu ona twagwita utengere urathie kahora tondu wina ruo na urathie kahora tondu wina ruo niki tondu wathie gukinyukia ukaigwa ruo ugathie kahora so he mundu tu uratura he mundu nginya thaa ici urathie kahora ni tondu wa ruo tondu ni ironda iria akoragwo nacio imwe ti njohe na imwe itiri ciambiriria kundurecwo umwe aciarire ciana aciara ciana ciothe igituika aguruki na ruo ruru muturaga ngoro uria ungi agikorwo ona ciana ciake ni njega no gutire mwana urona umwe ona angihurira thimu amwoere ruo ru muturaga ngoro turario horo wa mundu wa geithirio ciana akiheo ciana igiri akiheo ciana ithatu kande ona ndio agathimo na ndinda gutwika responsible nake ona muhurira thimu ndangienda ruo ru ruturaga ngoro mwire tu murata wakwa atigirwa na kana kanini atigirwa na kana kanini thibitari na aima kada igithie kuria ikaraga yathi kuria ikaraga yokite ya aya rigaringa murango ya mucuthiriria haria ikarite eciritie ati oka nigetha maikare ni ngua kunjaga ni ngua kunjaga na arakunja nguo nigetha athie muiritu ucio ari atigirwa nyumba ena thire wa ngiri almost 54 na ndari onaki so thire wa nyumba ngiri 54 na ndari kinduri na ndari wira ri na mwanake uyu ni athie ri na muiritu uyu kumutariria kumwira ati Ngai ni amwendete na ni aramwiciria meciria mega ona hau ati Ngai ni amwiciria meciria mega na mwanake ucio ati ona okorwo ni athiete we Ngai ni agundiru nawe na ni egukuresto is not easy nira mundu ucio ni arafatara kuiguithika muno nginya ni roho wa Ngai oke anyite meciria make migwate na ngoro yake migwate arie nake niguo tondu ruo ru ni runene muno gutwika mundu ucio ni akahiru ahote kuhera mwanake ucio very true na mundu ucio no akue ukore ni arwara ironda cia nda nona andu aringi mena ulcers so many people men and women who are suffering from ulcers mara suffer ulcers ni ruo ruo ru rwambiriirie utiambiriirie ruo ru uraigwa ena ruo ri saimoro tiambiriirie ati tondu ni arwarire mwiri ni hakiri ciambire kirwara na ndi ciugo iria athikiriirie na matu na maundu mangionire na maitho make niguo maundu maria onire na maithoi na maria aiguire na matui makirehe ruo ngoro ruo rwagia ngoro akiambia ironda cia nda niguo na ruo mothe ni mwiri ukoragwo wi murwaru na mwiri wi murwaru ni kuga ati we no ukue kana no tugutware mbirira-ini no thina ucio ndwambiriirie na mwiri niguo no ni kwenda kugatiriri ati ni gukoragwo na mwihoko kwa Ngai ati na Ngai ni ahonanagia Ngai tiwe wa mbere arambiriria nawe saimo Ngai agigakwira ni agakuririkana kana no akuherie ruo-ini tiwe wa mbere very true
tiwe wa mbere in fact ti kaundu ati ari ruta nawe ana ruta ndo inge muno ruini ona aragwika ati gacoke kamumakie urie ngai rundeka ngirisi uguo ni kiasa asa ni amenyerete gwika uguo aratigwa rio ngai and today as I'm speaking ndiraria uhoro wa andu me hiko-ini na mutumia we hau kihiko-ini wiruo-ini iko ni irugamaga niguo na ihiko ni cia bata na gutiri kindu ngai aroraga ta kihiko gitigathuke na imenyererwo nderi uhoro wa mwanake kana muiritu wi relationship ni ciuragaga andu andu monago ihiko relationship ni ciuragaga relationship ni we ingiria niguo we na maguru maku mundu oka wa mutu wa murata wacoka ofisi iria ciothe arari nacio ofisi ya murata ofisi ya mwendwa ofisi ya mwana biashara ofisi ya mundu murarihanagira nake biru mundu ucio ukamuoya agokira rucini rumwe ofisi icio ciothe akahinga muthenya umwe ona ofisi icio ciothe agacihinga muthenya umwe mundu uyu arari ringio na ni prayer partner arari business partner na no mundu waku arari mwendwa na mwendwa arari murata okira rucini haha thaa ici gukiri mundu wahingo kwa umuthi ofisi icio ciothe cia hingo ndenda kuharia wira uyo cia hingo ciothe wa akawendia nona ofisi icio cia hingo ciothe it treats you to egutwaragiriria kurwara okorwo ndu kurwara ukaguruka kana okeyuraga ni cases nyingi muno kwanza arume nio maigwaga muno tondu matiaragia muno mutumia ndo ni choka ha ni ngwiitura ni ngociheana semanya na kandega kuhe githuri gia kuririra hau oike menya gatirire mbuco ngira njiri atirire atereza mundu muhati break amurage nigetha haria era ara tigarete amumanie hena ndo ebara kurire ajirire giredi ni ndenda mundu hati broken nigetha ndimumanie wega hau atigarite ahuruke wega so hena andu menja bado metagira mundu ucio akakwira madamu tawe orajira ni mathara urekagwo na ndirakwira ni mathara urekagwo tondu ni ebangite undu ungi arenda gukumania na those people are there outside na andu re maragerera maruo me haria nja na ifuku ria first king 19 ugithoma mundu mwagereire depression nigetha ngoria ati depression ndi nambiriria na ithui mundu ala depression na gicoroko first king 19:5 doka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutiri kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724
3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Kitengela Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. 5 rauga atiriri agikoma the toro hau mwethia-ini gugituika atiri ati akihutio ni muraika akirwo u arahuka urie irio na akiagici agigicuthiriria na atiriri mutu-ini wake hagikorwo he mugate uyu kari Elija na depression uhiheirio makara iguru ona mbuthu ya mai amina nake agikiria ona akinyua agicoka agikoma o ringi ningi muraika wa Jehova agithie hariwe ringi hindi yake ire kimuhutia akiuga atiri arahuka uri irio ni gukorwo rugendo ruria uguthie muthuri ni rugukunenehera muno ni ru hau kozana no nyito ni depression ringi wirito agikiara huka akiria ona akinyua nake agigithie na hinya wa irio icio arire matuko 40 amina kinya ho na utuko ngwendaga kwaria uhoro wa riri wa mundu makinyanĩtie handu na Ngai agakoma handu na akarega kuria ona kunyua niguo mundu komete handu muthuri uyu ari na depression tondu mundu ona dai koma nyumba niguo akomete handu kamwembe-ini no Ngai aratetia no Ngai aratetia akomete handu guo na riu ona ni magire na bara na Ngai riu onake araiga ni anoga ni mundu munogu nderi uhoro wa mundu munogu ukomete handu kamute-ini ukomete handu toro ukomete handu street-ini ukomete inihwea ni athamire gwake ikaraga ya BNB athamire gwake ikaraga ya BNB tondu athamire niki tondu we ni anogire niguo depression ituma mundu anoge na kire gituma mundu akue ni tondu ni kunoga ngoro ni yanoga meciria ni manoga riu gutire no ndungi na nikio na mundu kwi mundu kona depression akaragia matuhuhu no ngiage kama undu abnormal muiretu umwe ndina depression ndathia andu akinjira ati nie masiru ndiraigua ukiaria ngaigua uraria ciugo nyingi na gutio na kimwe kira make sense tondu ndathie ndiramuria atiriri ni munyoneire mundu ucio muraigua kiuga atia ni muigua kiuga ta nyendete araiga atia ni aramuria twina mwana nake ni muigua ta gweta mwana ucio ni igua ta aramwenda aigaga atia mundu ucio you know wewe murwaru niguo ukomete handu riu ni ta wanogire nikio kiratuma ucokere kaundu kamwe tondu ni wanogire ona he mutumia ucio aranjire ati he hindi okirite kuhura nguo thaa 9 cio tuku exactly rucini akiaragiria niho amenyire ni murwaru na rone sawa niwe niki tondu mundu ucio ni arwarire na ni anogire meciria ni manogai riu ona nginya kuria na kunyua ni kwa muremire ta imagine thaisi he mundu tararia no taranyua no njohia nyuaga he mundu tararia na ndaranyua no mirariaga na atiga kuria mirai akagucia bangi tondu we muturire wake ni aukinyirie mwiso ni anogire koguo ona kuria na kunyua ndonaga tari kwa bata koguo ni anogire koguo uria etereire Ngai oke amwigire and there are so many people ona he mutumia thaici urarira eruo-ini ni anogire akinyire handu kiingo gikimunogia akirigwo ni kuma kihiko-ini giki agikoma akomete handu kamwithia-ini he muthuri wi handu kiingo ni kiarituhire na wendo ni warituhire mutumia ni arituhire ciana ni ciarituhire aikarite handu kamwithia-ini tondu ni anogire ni atiganire no rakama ni he mundu mwe uranjiria ati ni anengerie mwana wake ngoma ani ndamwendirie kwa ngoma ni ndatiganire nake ndiramuria niki ni muthuri urahurire thimu aranjira ni mwana wakwa ngirithi no njohia nyuaga na bangi na ni ndamuneanire kwa ngoma ona ni ndamwendirie tondu nake ni etikirire guthi you know usarenda surrendering yourself mundu usarendete
tondu ngoma ni akenagio muno ni mundu ucarendete tondu gugutwara mbere-ini ri gukorwo gwi kuhuthu mundu utararwa muno oi taru tungikoo tukurwaga nawe ngome uguo ni umenyaga ni wandoria so mundu utiganite na bara akaiga ni a give up ni kumunine muninaga niko jabeno ya fataraga egwitwo Elijah he needed a voice of God nginya Ngai iguru akimutumanira araika niko moke mamuhutie na mamwaririe na matiramwira ati ukira ono nywe riu ni kwahorera ukira ni urathi thiku 40 we ukira we ni urathi thiku 40 kuguo ndira kwira mundu ukomete au uraiga ati arenda gukua ukira ni urathi thiku 40 ukira arahuka riu timo ico ndugathake na guthii thiku 40 no riu no uge thiku 40 mundu acirie thiku 40 ni kire thiku 40 muthima guru thiku 40 ni horo muri is a loved work is a loved work ni jani nene muno koguo mundu uraigwa ni anogete tiga kunoga ni urathie matiku maingi ni uguthie miaka maingi mundu wa diagwa na ico erwe na cancer niguo araigwa ni anoga na ni ararira tondu riu no ruo no ruo aragerera na arambatu na meciria na mwiri niguo mundu ukuireirwo urambatu na meciria na mwiri ateire ciana ciake ciothe mundu ahireirwo ni mwaki ahirwo ni mwaki ciana ciothe igikua akirigwe gwikatia muthuri wakinyire family ni yorire akirigwo akiremwo ni kwendana ringi akoragwo ikarite rungu rwa kamwembe tondu we ni anogire niguo nikwere kumumiriria niwe urariria riu we murika wa Ngai riu niwe ndirariria ngamwira atiriri ati ukira urie na unywe tondu wina thabari nene muno ya guthie tondu ndurakuo muthi na ndurakuo rucio kindu kiria wikite no guthikiririe the other voice no guthikiririe thauti nyingi na Ngai ni ahotaga gukiria thauti iria ciothe iraria riu uigwe thauti yake hindi Simon mundu eraga Ngai ikinyaga ukera Ngai silent all the voice itondu hindi mundu ukona matuhuhu kiria thauti iria ciothe ci thiini wakwa sikirie tu hote kuigwa thauti yaku tondu ndungihota kuigwa thauti ya Ngai wina matuhuhu na hindi mundu aiguage na matuhuhu koguo ni urabatara matuhuhu macio makirio na meherio decision ciothe ciaku cieherio riu hatigare decision ya Ngai tondu ndingigutwara kuria gutari ku niguo riria wagatigara decision ya Ngai yeika ni gutwaraga no gakinya no riria watuika ati we maundu maria mothe winamo utegemeire makomekire decision utainivovete Ngai no nginya urigwa very true na ona riria waigwa ta we muhote muno ndimwiraga bara ona hindi ndari hangimera bara ni iteithanagio hindi mundu aiguaga ni muhote muno na kaigwa we mwene no igwa jamba haha yakoma kamwithine ona ndirahoya ukimenyaga jamba eno nio yetanire mwaki kuma iguru Ngai akituma mwaki kuma iguru ugicina magongona na ni yakoma ikomete kamwithine na Ngai nio yangemitumira atia niguo andu aria me destiny nene muno ni matakagwo muno na ni mahinyagirira no yarugamirie mbura nio yarugamagia mbura we ni urathaka na mundu warugamagia mbura na kugaga nenda gukua ndageria muthamaki guoya ni mukunja thainyu ngara gubia geta tu nginya muikare mumenyete Jehova niwe Ngai riu turario horo wa mundu ucio so strong na mundu Ngai atwarana nake na mundu uyu atietaga Ngai na agoka riu ni ekomithia akomete kamwithini ona ageria kuri mwiga atiriri ukira rero nywe tondu ndikuria ondere uria ni kuri Ngai araoria atiriri ni kuri Ngai akirite na akorwo ekuo ri ni iguaga gukiri mundu wi haha ungedauti fiu ona gukiri mundu ungihurira thimu na wana hurira thimu akanjira atiri aiko ni kuri Ngai ri na kindu situation ni ni Ngai ona kwi mundu ugaga ati Ngai ni ari mapendeleo Ngai ni ari mapendeleo ni ndurita situation ni imwe na Ngai ndaiguaga tondu Ngai ni arabatara wambatirie witikio ona he mundu wanjirire he hindi ari thina-ini muno riu ingiraga bafu na akahingurira mai agekira shawa muico uguo kanjira akauga okoro Ngai wiku riu ndenda unjuragia thaa ici na shawa ino ucokie muguruki ndakora hindi mundu ucio ati aratarirwo ari azia nyumba tangirigana ria kindu riu akona ndikwiyuraga tondu nihoete Ngai ndacoketie riu ndenda unjurage thaa ici okoro wiku riu te imagine mundu ukinyite hau na marego methini wa isa meiga atiriri ati na ihinda ria kinya ni ngatuma maundu mothe magirire very true tondu ihinda ni rikinyaga na ihinda ritari kinyu maundu matiagagirira saibo ni ma no ngitora hau ihinda ritari kinyu
you never maundu mati beautify agwo no ndore riu niyo na ukenagia kana umakagia na Ngai ri Ngai ndarutaga ati kiria wira ni undu wa my emergency maku riu ndina ka emergency ona ndawa kagina emotions Ngai ndabakagia na emotions ati kana tondu ni urarira muno ati riu Ngai ni eguka ona kana tiu ni arira ruta kimira ati tondu ni urarira waruta kimira ati riu Ngai ni ekurespond very fast Ngai ndabakagia na emotions na Ngai ni kiugo giake ni kiama na Ngai ni ahotagwo ni kiugo giake tondu kiugo giake ni kiama kuguo ni okaga kuhingia ciugo iria aigire kiugo-ini giake tondu ndangihenania na kiugo giki ni kiama Simon tajira Jesu tondu okite miaka 2000 mihituku ri yathirire ri etagwo endire we nginya ndwaikaine kana ni ugoka guku thiri kuri horo wa maheni ungikorwo uthiururukaga nginya tha ici ayasha gutiri horo wa maheni ungikorwo uthiururukaga ungiubukire tene ungiathirire tene ona tutingia ukoririe horo uyu korwo ni wale wa maheni tutingia ukorire na ungiathirire tene tutingia ukorire tutingia uiguire tuiguaga tondu ni wama na otoguo wi wama no taguo ngikurutira wira very true na mundu uyu komete hau wina depression mundu uyu komete hau ukinyite mwisho mundu uyu komete hau urarigwa tiriri kungithia atia na ni akinyire mwisho ona gukire mundu tha icio nyitete kamba no ngi ukanyita ndawa and I'm very sure ona ukire ngime mabũrũri ma kuraya ona ndari guku South Arabia ugie balcony ni arenda kuikia ni arwarire hakiri no ni kwenda gukwira kwina mwihoko ruo ni ruthiraga kire kiratuma ende kuruga ni ruo turari horo wa ruo kuhota ruo tia gwitikira kuhotwo ni ruo amen kuhotwo ni ruo tondu kire ruo rwa kuhota ri nikio ukoraga ni weka undu uri utafatie ruo rwa kuhota ri niguo wonaga wi muiritu ni watua ni ndikungangana ringi ani kabathite ngagituike mu maraya tondu ona Ngai ndangikinyona ndangike ni ruo rwa kuhota wathie gutua matua maria matarimo ruo rwa kuhota watua kaba we urage ruo rwa kuhota watigira mwana ngoma ruo rwa kuhota waiga ona korwo no urugame barabara-ini wi urage ruo rwa kuhota wamena Ngai na wambiriria gwetha group ingi cia kwingirania naguo tondu we wi muhote ni ruo na meciria maku korwo tu wetikira Ngai etikire warie na Ngai atharie meciria maku tondu Ngai ni haria ngikuhinya Simon akenda ukodelete kila kindu no akodelete wakaria kuririkana guku niku wi haria bara niguo ewe ale bara ukoragia ndo studio kora guku niguo ukariganirwo studio kora guku Ngai niwe utumaga ukamenya kuri eri so Ngai no atume uriganirwo niguo na no ahote gukuhoreria ruo niguo tondu andu aria nyamariku muno anyamariku muno ni amahimbagiria very true na ihimberia ria Ngai riti hana ria mundu na Ngai angikuhimberia nduhana to himbiritio ni mundu hindi mwe ngihoya ndina ruo ndari na ruo runene muno tondu ni ndateo ni ndiraga Ngai ndoka gukugaithia ruo na ndari serious ngimwira ni ndenda gukugaithia ruo tondu ni rwingiha muno na ndwaga kurugaya ni rukunina and I'm telling you he mundu wi haria na mundu wina ruo ageragia aikara koguo maithori makaima aikarite uguo thi maithori makeita tondu riu ngoro ni irwarire na kana ni kwanirira aranirira nona andu mundu wothe mundu tukiaria twi nduguri twaragia kahora no riria ukikaigwa tukianirira ri hena gathina ukikaigwa ndo mambiriria kwanirira mena gathina koguo kaigwa mundu othe nginya uthia gukinya ndika ni uracemania na mundu ukamuranga tauni ukaigwa kuguthukiria agakuruma agakumia thutha na irumi no ungimweka kaundu kega ndagikuruma ungimuhe meri uikaia kurathime ungimuhe meri kuga Ngai akurathime Mungu akubariki no he mundu ungihutia hanini uguo ena maundu maingi muno na turamna maruo koguo oya andu othe makorwo mari oru agaguitirira maruo oya andu othe makoragwo mari oru na niki gitumaga mundu agacenjia niki gitumaga mundu acenjie na overcome ruo tondu topic itu ni riri kuhota ku overcome ruo niguo tondu ruo no rukurage tondu ruo ni rutwarite andu aingi mbirira-ini ruo ni rutumite anake aingi muno manyaririke ruo ni rutumite rurehete so many gayism lesbian ruo ni rutumite andu aingi muno maikirie ciana ciao meci ikagwa niko wa ruo ciana cikamena na manyina ona gukire mundu e haria ageire na ruo rwa muciari he muiritu murata wakwa unjiraga mamu wa wathire na akihika ahika mkandere amuhikirie thirie kiuga ati kunda ko ciana
ndako ciana ona kana ona kamwenda ri na agikura muno agikura ekwao akure kwao anene hari ekindu class 8 tondu matetwo mekindu class 2 ri class 2 and 3 mena brother yake na mamu wao akiuma kuria ahikite au makuria ahikite agithia kihikio ni Kandenge athia hikio ni Kandenge ri Kandeyo athire kimera ndari ciana niruo riu ciana ici ni ciakura ni cianeneha ni matuika andu agima mamu wao angimuhurira thimu ajuragia ona she's my good friend ajuragia ni mami araiga atia na agithire kuria kiuga ndire ciana so that bitterness is still ngoro-ini yake ona mamu wao angimera ni arenda kindu amwiraga ithe mami tini echui mami achuzire kihiko giake kiuga ndaratwenda ri ona riu ni kari na muthuri wake na gageria gutwira ati ha kindu muthuri ucio arate araga abe ikari na muthuri wake na ithe tugire makene and you know muiretu ucio aturaga na bitterness yate mami ni watuteire ruto ucio hena andu aingi muno mena bitterness ndangĩarĩria mũciari ndainukaga ndangĩenda kwenda kumuona you know ona magicamania na mũciari long side ona no amurage na angĩ maigaga na angĩ ni ciana mũciari kimena mwana na aturaga na bitterness ya mwana ucio kiugo mwana ucio ni anjĩrire kiugo gĩtarĩ kĩega na kiugo kĩu mwana ucio anjĩrire ona ingĩgakua ruo rutikauma niki keninaga ruo niki mundu ekaga atia nigetha ahote kuombaka muruo tondu hinya wa ruo ni ukoragwo wi muingi muno mundu ekaga atia ahote kuhota ruo tondu ruo ni ruhotagwo niguo na ruo wa ruhota niguo urwekagia kuona kumbe ino yari bara huthu ruo wa ruhota ni kuuga akugwa na ndiabatie gutinda ngirumana na mundu ucio ruo wa ruhota ni kuuga kumbe na ndiabatie gukwo ndi handu hau iona niki ndaruagira kumbe na kwari maundu maingi na mbere niguo Saimo reke ngwire mundu mwe ajiriria atiriri ndauma thibitari akijira Wanjiru ungirwa kirori na thutha ri wonaga no wicirie ni gikoragwo na ite kirori giki kia mithanga ukirorete na thutha ri no wicirie he kundu kungiko na ite tondu guku thutha hindi ugikuite tiri giko ina giko ndukiciria niguo akijira atiriri kirori guka na mbere ni wonaga ni kiri steering na kundu kungi giikaragirwo niguo akijira we niguo rorete muturire wonete ona thutha tu wonete na mbere akijira kira kuriria ni kuga atiriri we uri orona thutha riu tiga guikana thutha urete we ure tondu hindi mwe ngai igire atiriri am alpha na omega koguo ni nikiambiriria na ni muico ungikinya muico rora wega ngai hau hindi ciothe ungigakinya muico tondu atiko kindu kingi tiga ngai muico we urakigwa ni ukinyite muico na ni ngai we muico kata wi utarora wega ungirora wega Musaimo hindi ria mundu arorete ndi muico rora wega ni wi utarona so riria uraiga we muico ti muico ko ngai hau na ngai ni wi utiragirira andu na ni arugamagia andu na ni arutaga andu maruo-ini ni ndi umwe arutete ruo-ini ni ndi umwe ndanagerera depression ni ndi umwe ndanagerera kumenwo ndi umwe ndanagerera kunyururio ukorwo ndina mathina maingi muno ni ndanakorwo ndina thina wa mutu ngakorwo ni ndirathinika ukaigwa mundu agigucuka ukiguaga akauga he unake ma anyaririkire ni ciana no akira uthira wake ni wakira ukiguaga na ruo rukoragwo ruri ruo he mundu uranyanywo tondu ena thina akaigwa thina ni muingi muno fati kuraga ciana na ni ndiurage njeherere ona kuri hiko cithukaga no thina ona cibrekaga ni kiugo poverty na andu acio mageciria undu ucio ni permanent monete okirori na thutha mona kirori na thutha matio kwi kundu kungikaraga na makaigwa atiri thina utoguo wika winaguo ni atiri ni uramenyeka ni andu tondu riria wi kiundu-ini he kiundu-ini ukoragwo nakio Saimo ukona tariwe uragerera wi wika kana tariwe wa mbere kugerera tothoma to wiga atiriri kwari mutumia wetagwo Naomi weigire mutikanjite Naomi jitai mara tondu Jehova ni anyonetie ruo ewe abo no raiga atiriri mutikanae kunjita Wanjiku ni ona ndibatie gwitwo Wanjiku ona kwikire mundu thaici ungimugeithia mwathani agocwakire akwire ni ndukanjire horo wa ngai ucio tondu ngai ucio ni atumite nyone ruo na mutumia wetagwo Naomi ikara uya ati ni ateithikire kugerera ruthu amen ikara wit Elijah ngai no aririe koguo kwina mwihoko amen na maruo ni maumago
na ndukeite ndukeike uru ndukone ta muico kinyite niguo we urabanga no bangite ati hari yori ni ukumana ni ukuika uru ndukai kuika wonete okirori na thutha niguo ni kuri kundu kungi na mbere. Wow. That was so powerful. Na nijue agikorwo uma hau ni ukuete mukwa wiite ndu kwita agikorwo ni ukuringitie ndawa ati niguo wiyurage bena ciana twerwo ati hindi ri uraigua to kinyete mwisho tarora hau next Ngai ni wokoragwo mwisho tondu niwe kiambiriria na niwe mwisho uguo waigua to kinyete mwisho menye ndukinyete mwisho na toguo twerwo ni wega kurora kirori na mbere arora kirori na mbere ni ukuona maundu mega tiga kurora na thutha. Actually muturire ni kuri andu maroraga the bad side of life tiga kurora mwena ucio muru wa muturire kwina mwena ungi mwega by the way na he muthuri unjiraga atiriri Ngai ndakumbire ati uke guku thi niguo thinike Ngai akumbire uke thi wikare wega tondu akiumba mundu ni abacirire na njira nene muno uguo ndakurehire guku thi niguo thinike o toria ona tawe wi mundu fiu taru mundu ria wombire thimu ino ni ndamebacirire muno no akimiumbia acoke amiringithie thi no the same case Ngai ndagikumba uguo the niguo ucoke uke guku mundu uyu wario uthinike uguo ario no ndu ageka iguru riaku maundu mamwe ni njugaga ni experience taru kondo agirire maundu ta macio wiro uyu ngirarutwo no ungiromiriria nduri mundu ungiromiriria kuri maundu Ngai akugerageria ni undu wa rucio na maundu mamwe ringi ni tugaga andu makona ta stories za jaba but this is the fact, this is the reality kuri undu Ngai agikorwo agikugereria ni getha kuhariririe ni undu wa rucio na ni thengio muno ni undu wa encouragement iyo. Asante. God bless you so much. Rogana rwaku rwa kumiriria andu na njira nene muno na ni njuni kuri o mundu kwenda kwaraniria nawe ni getha umumiririe encourage ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu haha ni undu wa mundu ungienda gukinyira mundu terorire rugano ruru rungi ni groupin hau uguo haria comments ine wathie ni gukora rugano ruru hau. So God bless you so much. Mahe namba yaku ya thimu. Thank you muno. Namba ya thimu ni 0703 496 151 0703 496 151 hau no igwe ni uhotirwo ni bara muno onawe ni ugereire kiundu-ini kiritu urarigwo kwaria nao call me twarie tuthaithe Ngai twitikie Ngai twambararie witikio hamwe nake Ngai ekiundu. Wednesday no uke kanitha-ini haria Zimmerman we ha car wash utige farafara ya guthie Zimmerman police station hena ka farafara ke hau thutha uguthie fio kanitha witagwo Wings of Life Gospel Center hau niho ndungatagira na ndire evangelist o wa kanitha ucio ndi evangelist wa andu aingi na wahurira thimu no guoya na no tukwaraniria. Asante sana. Yogema he maritwa maku mothe jitagwo Grace Wanjiru Maina. Grace Wanjiru Maina no macokere namba ya thimu o ringi ni kuri mundu korirwo ni hindi arutaga huko arenda kwandika ini. Thank you so much. 0703 496 151. Thank you so much. Asante sana. Ngai akurathime muno nawe na no tukugia nawe guku hindi ingi nigetha tuina mbere kumiriria andu. Thank you muno. Thank you so much you guys, we love you so much. Mkuwe na wakati mwema. Until next time, we love you sana. Na kama hauja subscribe na uko hapo, kindly just subscribe to this YouTube channel. Mnaona venye tunawaleteanga vitu poa, vitu kama hizi za ku-encourage by the way. Na hizi ndimwiraga mutigiona kundu kungitiga guku gwa Simon K. So make sure you subscribe. Na nejugaga hindi ria wathikiriria message teno toyo ragerera undu toyo ona no ko we ni overcome kana ni uhirite no riu hena mundu ungi uwi hihi ungikorwo ukigerera undu tocio mutumire link iyo no mwire athikiririe taru no he mundu ngutumira mutumia turaritie na kisho ndira kwira horo wake ri I'll make sure nimemtumia hii link niguo athikiririe undu ucio tondu ndingikihota kumwira maundu macio mothe niguo so make sure no share link iyo na mundu ungi no mwire subscribe. Tunawapenda sana and God bless you so much. Asanteni. Asante sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami
uguo handu haria gukorwo gikinya Maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria Ramini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti, na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot, no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici ciina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwe karibu sana, hura na beo ya thimu 0724 333313. Karibuni sana.